Atwĩka atĩa? Atwĩka atĩa rĩu? Ti kaba angĩareka agĩtũhe warning na agĩtwĩra tũrute indo. Nĩ ruo rũrĩa rũrĩ ngoro-inĩ cia onjoria thoko-inĩ ya Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo thutha wa thoko ĩyo kũmomorwo ũtukũ wa gũkĩa ũmũthĩ nĩ indo ciao nyingĩ iria maratigĩte onacio ciathũkangĩrio kuo. Tũhe warning aigire ũhoro nĩ wathira na atĩ ndegũtharia na acoke gũtharia ũtukũ rĩrĩa andũ metoro ona ndanatwĩra tũrute indo. Kwĩna ruo tondũ ti ũndũ wa ũmũndũ ũyũ, ũyũ nĩ wa ũnyamũ, ũyũ ti mũndũ. Karire mũno kwĩ atumia nginya makorapsire makora indo ciao maroete rũnira magaita stock no all of a sudden gũtirĩ kĩndũ mangĩoya. Tũkaigua tũmakĩte mũno nĩ thirikari ĩno twathurire na tũkerira mũno rwĩmbo rũrĩa tũinĩte tũgokĩra tene tũkiugaga pesa mfukoni. Hii si pesa mfukoni, hii hata ni kutoa chenye tulikuwa nacho kwa mfuko, wanatupora wanatupa nje. Marakara ma onjoria magĩtũma matacũkie makinya ma kũmomora mwako wa thoko ya nahau gatene. Indo citũ ciothe nĩ nyanange na ithuĩ nĩ tũrarigwo thirikari ĩno kana noyo twathurire, thirikari ĩrĩa ĩrauga nĩ ya mama mboga, thirikari ĩrĩa ĩrauga nĩ ya kuoya andũ na igũrũ na nĩ gũtũcokia ĩratũcokia na thĩ. Tũkĩaga space ithuĩ twĩ Gen Z, wacoka wathiga Tũkũyũ rĩ tũkĩaga space, rĩu tũrehokete thoko ĩno ya Kamwangi. Twoka thoko ya Kamwangi nĩ yamomorwo, tũtinerwo, thoko ĩno nĩyo tũrĩagĩra, nĩyo mũndũ areragĩra ciana ciake. Tũgũcoka tũrore naku na matinatwĩra, macoka mathũkangia indo cia mbia nyingĩ gũkũ thoko ĩno. Mũthenya wa ira mararũrũnganire nginyagia wabici-inĩ ya mũnini wa komishina mwena ũcio na kuga atĩ marenda thoko cia Gakoe na Gatũkũyũ ciambe cirĩkio. No tukona gũtiagĩrĩire moke mamũtũmomorere thoko ĩno makenge whereas ya Gatũkũyũ matirĩ marĩkia 3 years are almost over matarĩ matũrĩkĩria thoko ĩyo ya Gakoe nĩ maramomorire traders ya Gakoe magakorwo me hatĩka-inĩ na ithuĩ amwe no monjorithagia Gakoe. Gũkĩrĩ ũguo maugĩte Karotho wa Mbiri thoko ĩyo ndĩgwakwo. Akũrũ ciana nĩ ndiothe a thoko rĩ morio kĩna thoko ĩno nĩratũiganĩte na ĩkanjigana niĩ ndũgamagĩrĩra public toilet. Tiga gũthiĩ na mbere na kũrũrũngana tondũ ciĩranĩro iria tũrerirwo nĩ cia rĩera na andũ arĩa mahetwo mbia nĩgetha thoko ĩno yakwo nĩ tũmoĩ na rĩtwa, koguo ithuĩ tũkuĩte nda andũ amwe. Komishina hamwe na mũmbunge wa Gatũndũ ya Rũgongo makĩmerĩra atĩ mateta mao nĩ magũkorwo makĩiguo. Ta mũmbunge wa Gatũndũ no thaa inyanya na 50 contractor ũrĩa wĩ Kamwangi ũrĩa ũraka bara icio cianyu na thoko yanyu nĩ ndamũrũgamia thaa ici. Na nĩ ũgwati mũnene mũno tũtiagĩrĩirwo gũtũraranĩria twage gũthikanĩrĩria. Onjoria thoko-inĩ ĩno mathiĩte na mbere na kũmenereria gĩko gĩkĩ makiuga atĩ wendi wao ndũnakorwo ũkĩrũmĩrĩrwo amu nĩ maraugĩte matirenda waki wa thoko ĩno ũkorwo ũgĩthiĩ na mbere. Ngiribotera Inooro TV kuma Kamwangi Gatũndũ ya Rũgongo, niĩ njĩtagwo Werũ wa Mwangi.